Watho mwerũ wa ũgũri na wendia wa macani ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio na njĩra mwanya kuona arĩmi nĩ mabatiĩ kũheana mawoni mao o gwata rũhonge rwa wendia wa macani bũrũri-inĩ nĩruo KTDA. Na rĩu arĩmi mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari ndĩkae kuna ritho harĩ gũtigĩrĩra atĩ watho ũcio nĩ warutithio wĩra. Nĩ atĩ mũthondeki wa watho ũyũ ena macani na angĩkorwo macani nĩ makagwa onake akagwĩra hau. Acio marauga atĩ president nĩ aritaya, president ndararitaya amunya macani make. President wona aritaya no egũkorwo ena macani tondũ president ndarĩithagia thungura, president nĩ cai atuaga. Koguo ithuĩ nĩ kũrũhia tũrarũhia watho ũyũ na tũngĩenda waziri Munya atũngane na kĩama gĩkĩ wiki ĩno ĩngĩ no tũhoye ũguo. Nĩgetha nĩ tũrenda kũhinyĩrĩria Antony General watho ũrĩa anengeretwo. Tũrenda wiki ĩno ĩngĩ aũcaine ũtuĩke watho nĩgetha mũrĩmi kũrĩa macinani gũgĩthiĩ gũthuranwo mweri wa kanana ka mweri wa kenda tũthurane na watho ũyũ mwerũ. Ngwatanĩro ya arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Murang'a ĩkiuga ndĩrĩ na mwĩhoko na mendekithia ma KTDA na kũheana itũmi ciao cia kũnyita mbaru watho mwerũ. Ithuĩ nĩ tũhatĩrĩirio mũno tondũ ona ũngĩrora aruti a wĩra arĩa makoragwo factory mena hinya gũtũkĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩmarora ona mena riri kwĩ mũtui wa macani andũ aitũ. Tũrendekithia watho ũcio wĩ wothe wĩke ũingĩre ũingĩre nĩguo ũrutithio wĩra nĩguo mũrĩmi wa macani ahote kuona kĩndũ na especially 50% iria president augire mbeca tũtigage kũigĩrwo ona ciendio macani. Na twathiĩ kũria ũndũ ta ũcio nĩ twagĩte mũndũ ũngĩtũiguĩra, no thirikari itũ na Ngai ũrĩa mũtũra muoyo nĩ arĩkĩtie gũtuonera ũtheri. Ihinda-inĩ rĩu arĩmi aya nĩ matetete nĩ gũkorwo atĩ kahinda-inĩ gaka matikuona bataraitha ya macani mao. Ngũkwĩra tũrengagwo from the monthly proceeds kana na rate ya ciringi ĩmwe na thumuni he kiro ya macani marĩa mũrĩmi atuaga o mweri o mweri. Mbeca icio nĩcio ithiaga akaunti-inĩ ya fertilizer suspense. Pay slip ĩno ya mweri wena no marengete, tũramehoya mbeca icio itiregie kũrengwo tondũ nĩ maroĩ operation cia kũrehe fertilizer thĩinĩ wa bũrũri-inĩ nĩ irataticirwo nĩ COVID-19. Ũguo tũrehoya mũrĩmi mbeca ciake iria ciĩ fertilizer suspense account icokio na pay slip ĩno ĩroka ya mweri wetano. Gũkũ magĩcokeria thirikari ngatho nĩ kũmakwatha. Na nĩ ihinda ritũ rĩa gũkenerera no ti ihinda rĩa chairman wa KTDA kũrĩa akahũna agatahĩkĩra andũ magũrũ. Koguo nĩ tũrarakara mũno rĩrĩa mararia atĩ president magĩthiĩ gũcambia president atĩ ndareka wega. President arutĩte wĩra mwega, Munya arutĩte wĩra mwega. Na nginya mbeca cia broker nĩ tũrona brokerage fee ĩrĩa ĩrarĩ ciringi ĩmwe na thumuni rĩu nĩ ĩrengetwo nginya mang'otore mũgwanja na ndururu. Mwĩhoko mũnene arĩ watho mwerũ ũrutithio wĩra na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Hamwe na mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa watho ũyũ mwerũ nĩ atĩ arĩmi marĩrĩhagwo gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa mbeca cia bonathi oro mweri na iria ciatigara makarĩhagwo mũthia-inĩ wa mwaka. Wendia na ũgũri wa macani ũkoretwo ũkĩrehe ndũgamano gatagatĩ ka rũhonge rwa wendia wa cai bũrũri-inĩ KTDA na arĩmi. Maitho mothe rĩu makĩerekerio kũrĩ rũhonge rwa ngirigaca gũtigĩrĩra atĩ ndũgamano ĩno nĩ yakinya mũthia. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metu Mill ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.